Njĩtagwo Christopher Karanja Mũngai kuma itũra rĩa Kanjuĩrĩ, na harĩ kũrĩ mwaka wa 2004 ndagũrire mũgũnda nĩ mũtumia wetagwo Ruswanja Kĩrumba, na njenderia mũgũnda twĩ niĩ na brother yakwa, niĩ ngĩgũra ĩka ĩmwe, brother wakwa akĩgũra ĩka ĩmwe na nuthu, na twagũra mũgũnda ũyũ nĩ hakoretwo na mathĩna tondũ kuma 2006 nĩguo ndokire ngĩka mũgũnda-inĩ ũyũ, na mũgũnda ũyũ ndakire mũtumia ũcio 2007 tukĩamba kũmũitia ũhoro wa title akĩambia kũrehe maũndũ titarenda na nĩtarenda. Kuma hau ũguo kuma hĩndĩ ĩyo 2007 ndaka nĩtũkoretwo tũgĩthumbũrana nake mũno, gũthumbũrana title rĩmwe ndaroneka rĩmwe akoneka, rĩmwe ndaroneka rĩmwe akoneka. Rĩu kwĩ last year mwaka wa 2022 nĩndonire ndĩmwĩte obici ya cibũ na ngĩmwĩta obici ya cibũ, ndamwĩta obici ya cibũ hĩndĩ oka augire nĩ kũmakamaka kuuga atĩ mũgũnda nĩ mwendie, atĩ mũgũnda we ndendirie, atĩ nĩ mũgũnda akomborithirie. Etio marũa ma gũkombora mũgũnda macio akomborithia mĩaka 20 tondũ nĩguo augire atĩ mũgũnda akomborithia mĩaka 20 nĩguo twakomborithio na brother yakwa. Etio marũa ma gũkomborithia akiuga ndarĩ namo, atĩ tũtĩrĩkanĩire handũ, atĩ tũtĩrĩkanĩire handũ tũgĩthine na kanua. Niĩ ngĩtio makwa ndarutire makwa ona thaci ndĩramũhaha. Rĩu kuma hau cibũ atũrire cira ũcio no amũritũhĩra agũtũma obici ya DO. Nĩtwakiumire hau tũgĩthiĩ obici ya DO gwĩtagwo Tumaini. Twathiĩ obici ya DO ona ndatũteithirie, madam etagwo madam Ruth ndatũteithirie ona atĩa, tondũ ona ambire gũtũrũgĩrĩra tũrathiĩ agreement citũ nĩ fake, ona ti handũ cibatiĩ kũrecognizwo atĩ tondũ itirũ cihana. Kuma hau nĩtwaumire obici ya DO na DO agĩtwĩra tweterere riboti DO tweterere nĩgũka mũke ningĩ mweri wa 2 njũĩ nĩegũtũteithia. Okire na rũciũ ningĩ mweri wa 2 mũthenya barigici kĩruta thaa 4 me ngari 4 kũmomora nyũmba yakwa, na rĩrĩa mokire magũria gũkũ kwa mũciĩ. Nĩndaumire hau ngĩthiĩ Kanjuĩrĩ ngĩenda gwetha ũteithio gwĩ borithi hau Kanjuĩrĩ hakuhĩ na niĩ ĩtagwo Kanjuĩrĩ police station. Ndathiĩ borithi ndakorire koburu we mwenyewe, na koburu anjĩrire ndangĩhota kũndeithia ũndũ tondũ ndakora ũcio wa mũgũnda ũcio oĩ. Ngĩmũria koburu rĩrĩ batiĩ ũngĩoka ũthiĩ nĩgetha andũ aya akwa matikĩna ũnjũre kana mena court order. Anjĩrire we thiĩ ũcio ndingĩhotana naguo. Nĩndaikũrũkire na ndacoka nĩguo ndakorire gĩcanjama gwakwa, andũ marũgamĩte gũkũ gwakwa nja makĩambia kwĩharĩrĩria nĩguo ndamoririe tondũ makũmomora nyũmba rĩ, madam DO no ũke ũrũgamĩrĩre andũ aya kũmomora nyũmba yakwa. Madam DO akĩnjĩra nĩoka tondũ we oĩ mwene mũgũnda no wĩna title. Ngĩmwĩra madam DO ũkorwo mũndũ na title na no ũnyendirie mũgũnda rĩ, hena thĩna ũrĩkũ na title nĩ wena mũgũnda no ũnyendeirie. Akĩnjĩra we ndekũenda kũmenya ndekũenda cira mũingĩ. Nĩguo andũ mokire haha tondũ nĩ hagĩa na inegene, andũ moka nĩguo moririe andũ akana mena court order makiuga matirĩ. Andũ acio maugire hatirĩ, andũ acio makiuga arĩa mokĩte makiuga nyũmba kwenda kũhutio, nĩguo andũ acio macokire. Andũ acio macoka nĩmanjĩrire no megũcoka rĩngĩ tondũ mũgũnda ndũngĩaga na niĩ njage. Rĩu kuma hau argument imwe ciakwa nĩciakuirwo nĩ DO ũcio, na akua argument ciakwa DO nĩndaumire ngĩthiĩ kwa mũnene wake kwa DC Mĩrangi-inĩ na ngĩkora ndiekorire DC na kũrĩa nĩ kũmakamakĩte nĩ itũra rĩrĩ rĩa Kanjuĩrĩ, nĩ tondũ mũthenya ũrĩa ngĩbamĩirwo kwĩ mũthenya wa Monday, andũ nĩ mokire ũtukũ nĩ ũndũ wĩgiĩ mũgũnda ũyũ makĩhũranga nyũmba yothe makĩmĩhũranga. Ithuĩ tũraire gũkũ tũmakĩte kũmaka, no hĩndĩ ĩyo gwakinyire nĩ gwakĩa rũcinĩ nĩtwathire harĩa borithi tũtionete ũteithio ũrĩa tũteithĩtio naguo. Twĩna thĩna mũingĩ mũno mũnene, twĩna thĩna mũingĩ mũno mũhecimiwa witũ. Ithuĩ tũraranja na ciana ciakwa, tũraranja tũikarĩte kũu twĩhũgĩte tũtiramenya kana tũgũthondeka nyũmba ĩno gũcokia andũ macoke. Ta njĩra atĩrĩrĩ mũnene, nĩ twacagũranire Gacino we kũmũtongoria ũyũ wetwo atĩa Methũ, twagũthurire na wendo mũingĩ mũno nĩgetha tũtetagĩre, na tondũ nĩwe mũtongoria witũ wĩkuo Nyandarũa rĩ, tũbatiĩ kũrĩrĩra nĩ tũbatiĩ kũrĩrĩra matũigue. Mũtumia nĩ twarĩkanire nake tũkĩgũra mũgũnda twamwĩtia title ngero nĩ ĩno ĩkĩte. Niĩ ingĩenda tu thirikari tũteithie na tũteithio na ihenya mũno, ciana ciakwa itineka kĩgerio tondũ tũraraga nja gũkũ ciĩhũgĩte na gũkũ cingĩkuhĩrĩria. Kanyũmba karĩa ndĩrathire ndĩrona ona tũtingĩiganĩra nginya na ciana ciakwa, na mũgũnda mũtumia ũyũ nĩ arĩire mbeca ciakwa hĩndĩ ĩrĩa we arĩ na thĩna. Gwakinya nĩ kũmwĩtia indo ciakwa we arenda ciothe nenda nginya kĩrĩa nde. Haha ndĩna mĩaka 18 nĩ ndĩkwenda gũteithio nĩ thirikari, nĩ tondũ na ingĩgeria gwĩcokanĩrĩria ĩno nyũmba yakwa ndingĩhota kũmĩaka rĩngĩ kwa ihinda rĩrĩ tondũ ndiramenya ũrĩa mandanjĩire ũrĩa megwĩka.